Nĩ igongona rĩa gũtheria gĩcigo gĩkĩ mwena wa Gatuanyaga Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ. Gĩtũmi kĩnene arĩ kũrutĩra mũkana arĩa makoretwo magĩtabania njũragano mwena ũyũ, gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ kũragwo kwa mũndũrũme ũmwe na njĩra ya ũnyamũ. Kũringana na athuri aya, andũ aya mahetwo ihinda rĩa thikũ 14 meyumĩrie kĩng'ang'a-inĩ, kwaga ũguo meharĩrie kũharũrũkĩrwo nĩ marakara ma nyene. Andũ acio mekĩte gĩko kĩu, Ngai aromona ameke ũrĩa akinai mekagwo. Ngai wa kĩgongona kĩrĩa kĩ hitho-inĩ na Ngai ũrĩa ũĩ ũhoro wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Andũ acio nĩ maherithio na iherithia rĩrĩa rĩtarĩ rĩonekana tondũ marekire maũndũ matarĩ monekana thĩinĩ wa thĩ. Gĩko kĩngĩ kĩa njũragano kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio mwena o ũyũ nĩ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wahobanĩirio nĩ mũingĩ na kũragwo thutha wake kũraga mũtumia wake maitho-inĩ ma mwana wao wa mĩeri 4 na gũcoka gũtiga mwĩrĩ wake ngari-inĩ. Nake mũrutwo ũmwe wa thukuru wa mũthingi akĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ kũrĩa ciĩga imwe cia mwĩrĩ ciarutirwo rĩrĩa athiĩte thoko-inĩ gwĩkĩra mwaki thimũ ya ithe. Makĩrũmĩrĩra magongona ma ũgĩkũyũ, thenge ya rangi ũmwe nĩ ĩthĩnjirwo kũrĩa thakame yayo ĩitirwo thĩ, thenge ĩno ĩgĩcinwo nginyagia mũhu, ũndũ ũmwe na gũita mũratina ũrĩa megũkuĩte nĩguo kũingata maroho moru marĩa makoretwo magĩthamaka ma ũitangĩki wa thakame kũgerera njũragano ici. Andũ matiumaga nja gũkinya thaa 1, ona ndũngĩona magĩthiĩ barabara-inĩ, ona makomaga toro makĩgurumũkaga. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩgũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu Njoroge wa Kĩratũ mbere ya mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kwĩyonera marĩa marahanĩka, nĩaugĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa namba nene ya ago mwena ũyũ arĩa kũrerĩkana nĩo macangĩire hanene kuongerereka kwa maroho moru mwena ũyũ. Andũ acio maroka gũkũ na maũndũ mau ma uganga twehererio, ithuĩ tũrekwo tondũ tũrĩ andũ ahoi Ngai, tũikare na Ngai witũ. Na ithuĩ nĩ mekumĩra nĩgetha mangĩkakiumĩra nĩguo kwĩ magongona ma gũkĩmathahũra. Mwena-inĩ wake mũruti ũmwe wa wĩra wabici-inĩ ya mũmbunge wa taũni ya Thika Chege Gathu nĩokĩrĩire na njĩra nene ciĩko ici, akĩũria honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ nĩguo kũhukia kaimana ciĩko ici. Rekei tũhĩte maũndũ maya nĩgetha matũra maitũ mathiĩ makĩa. To Gatuanyaga ika, to Gatuanyaga kwĩna maũndũ maya. Gatuanyaga ona nĩ kũgeria tondũ nĩ athuri meciria na andũ a kanitha mareciria, tũgerie gũcokia rũĩ mũkaro gũtanakĩra hau. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro nĩerithĩirie mũingĩ wakuo ũgitĩri mũgaciru kũrĩa thirikari yake ĩnyitanĩire na honge cia ũgitĩri, gũkũ akĩrutĩra mũkana maabitha a borithi arĩa mekũgonderera wĩra wao gũtha